Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ mwarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti na Kamau wa Kang'ethe mena Charles Mwangi nĩwe andũ aingĩ metaga Icaga Q1, na nĩ twehera ũhoro wa ũteti tũingĩre maũndũ ma gwaka mĩciĩ itũ. Mũthenya mũthĩ ndĩra tũthi kũrĩa mawĩra-inĩ maitũ kũrĩa tũkoragwo twandĩkĩtwo na kũrĩa mũndũ ayirutanagia wĩra na andũ, tondũ mũciĩ-inĩ tũthiaga hwaĩ-inĩ. Kwĩna ciĩko nyingĩ mũno cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ, tũciĩtaga kana kũnyarirwo kĩmwĩrĩ, tũciĩtaga na gĩthũngũ sexual harassment. Andũ aingĩ mũno ũngĩmoria sexual harassment nĩkĩ, na ndĩrenda gũkamba gũtarĩria nĩgetha kĩtũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwanake ũkorwo nĩwenda mũirĩtu mwĩ wĩra-inĩ kana mũrutaga wĩra kũndũ kũmwe, kũmwandĩkagĩra message kaingĩ na ĩrĩa ĩragwo persistence ĩthiĩkaga harassment ya kinya gĩkĩro kĩrĩkũ. Macio nĩmo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũtaaramu ũkoragwo onake wĩra-inĩ, na nĩandĩkaga andũ, nĩakoragwo na mawĩra make arutaga, na nĩakoragwo akĩona maũndũ maya megiĩ ũhoro wa sexual harassment kana kũnyarirwo kĩmwĩrĩ hĩrĩa andũ marĩ wĩra-inĩ. Tũthome mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye, nĩgetha ũmenye mĩhaka, umenye haha ndwakira no thitangwo no wikore igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyarirwo, na arĩa mananyarirwo iko wananyarirwo wĩra-inĩ twandĩkĩre message tushare nĩgetha tumenye nĩ atĩa tũngĩteithania mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũtaaramu ũgwĩtwo Jane Kĩhũngi. Jane, kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno njoro. Ndatinda ndinamenya kũrĩa rĩtwa mangĩrĩti ndutire no kũrĩa kũrĩa ũmĩrĩria. Aca ũmĩrĩria njĩtagwo Monica. Yes. Good morning. Good morning Njoroge. Yes. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ona nĩ ndakena nĩ gũkinya thĩinĩ wa mũciĩ wa Inoro. Yes. Inoro rũcinĩ. Nĩgetha njuke twaranĩrie na andũ. Twaranĩrie na aciari na twaranĩrie na andũ arĩa mandĩkanaga. Je, nĩ ũndũ wa hi mũndũ gĩkorwo tondũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka TV-inĩ by the way. Nĩguo. Karibu sana. Na ngũgeria gũkũiga as comfortable as possible. Tũcio nĩ wĩra witũ. Nĩ thank you. Nĩkĩ wĩkaga? Jane Kĩhũngi rĩ. Arutĩte wĩra thĩinĩ wa private sacco sector mĩaka ta 26. Nĩkuo ndũrĩte ndungatĩte thĩinĩ wa sacco atĩ ũkaheo mbeca we wonjorithie na mũico wa mwaka ũkonania mathabu maku ũkerwo kwaiga ũrĩa wĩkĩte. After that rĩ nĩwe mũndũ nĩakinya handũ akaiga ndikwenda kũritaĩra wĩra-inĩ, ũgakiuma wĩra ũkambĩrĩria mawĩra ma kwandĩkana, mawĩra ma real estate, ugakorwo you are keeping yourself busy. Na ndikĩrĩo na family. Thank you. Karibu sana. Ũhoro wa nĩ rwaigua kiugo sexual harassment nginya wĩra-inĩ, ona mũkĩandĩkana nĩ mwĩra mũndũ ma sexual harassment. Ona makoragwo me thĩinĩ wa terms and conditions. Ũngĩthi kwandĩkwo nĩ ũrerwo maũndũ maya ũthome mothe, these are the terms. Atĩ ũngĩkorwo ndũkũmenya nĩ ũkũmahota ũtige gũcaina. Koguo ũkĩandĩkwo wĩra no nginya ũrĩcaina ati maundu mau mothe ndakanio ni ndamaigua, koguo ingikanyitwo na ihĩtia rĩa sexual harassment ri, what is my expectation? Ni ndakorwo ngimenya. Tarĩu rĩ, reke nguhe mũhiano njĩre kana ni sexual harassment nĩgetha coke twĩre no ambia twĩre sexual harassment nĩ kĩnjoka nguhe mĩhano ĩrĩa tuonaga nginya twĩ mawĩra-inĩ na nginya tukĩinũka kũrĩa tondũ kũu no andũ marĩ wĩra-inĩ. Yes. Sexual harassment thĩinĩ wa wĩra-inĩ rĩ, andũ mũirĩtu na mwanake me wabici ĩmwe, me kambuni ĩmwe, no me wabici rĩngĩ separate. Na hivi matikĩ na thimũ cia extension nĩ arĩikara akahũrĩra mwanake akahũrĩra mũirĩtu, kana wa mũirĩtu ona airĩtu nĩ maharacanaga by the way. Thikũ ici airĩtu nginya nĩ maraharas. Koguo akamũhũrĩra thimũ no ti ũndũ ũrirĩte na ũhoro wa wĩra. Ũyũ akamwĩra ndĩna wĩra mũingĩ tigana nani, akaiga thimũ thĩ, agaikaranga rĩngĩ akaigua ndaraigania tondũ no arenda gũthoria, akamũhũrĩra rĩngĩ akamwĩra na thĩthi akwĩra ndĩna wĩra ndĩraruta, akarenga thimũ rĩngĩ. Mwanake ndekũiganĩra kana mũirĩtu ndekũiganĩra, no harĩcaria harĩa marĩ camania, kana nĩ kũu korido-inĩ, kana nĩ ataime mũirĩtu rĩrĩa athiĩ kana harĩa manyuagĩra gacai no arĩtaima, ona no one ta aiga kũgũrũ nĩgetha ta block njĩra, okorwo nĩ ta korido ta ĩno yanyu aka block njĩra, kana akarũga mũndũ arenda aigue mũirĩtu ũcio nĩ amwarĩria. That is sexual harassment. Nĩ kũhutia mũndũ now, that is even worse. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũhutia mũndũ. Nuko no ũrĩa andũ matatũ mekaga mũndũ itarĩ go spike ati that is wrong. Ucio no ũmũthite, no ũthiĩ igoti-inĩ no ũmũthite uge ũrĩa aragũspankire na tigari ona ũraingĩra ngana kũgucagie hangĩ. No rĩu ĩno ya kũhutia mũndũ now is a limit. Nĩ ũkinyire mũico, nĩ ũrũgire mĩhaka biũ. Tiga kũhutia mũndũ, aria na mũndũ, na nĩ tũrera andũ mwana okorwo nĩ wabici na nĩ ũrona nĩ ũrenda create ndũgũ ĩtarĩ ya tarĩ kũharas, tarĩ gũthumbũra mũndũ, reke mũndũ ũmwarĩrie kahora. Wĩ mwega Njoroge, mũthenya wa mũthĩ tũtigĩ tukanyue kahũa. You know andũ nĩ mathomire na nĩ andũ ogi. Tarĩu rĩ gwĩta koligi waku mrembo handũ wa kũmwĩta koligi, tarĩu no na we Jane na mũndũ hey mrembo sasa nĩ raima mĩhaka-inĩ ya nginya ũrĩa ũreta mũndũ handũ wa kũmwĩta colleague na rĩtwa rĩake professionally. Nĩ roima wathiĩ wĩra-inĩ woka gũkũ wĩra-inĩ ĩtwo Njoroge, twacemania nawe na kuu tũkĩnyua cai sasa bamze ona ndagwĩra sasa wona twathiĩ mũciĩ
ithe wa ng'ania mwacemania muthuri wa itura riaku kana wacemania na uria muriganitie neighbor ithe wa Joy you see every retwa o haria uri retwa niragirirwo ni kumenya ati retwa riri rirokira ha iriri muiritu tariu guko wira-ini akihituka kaigua andu meigite iyo ni harassment mwambiriria kugamba wakihitia naki wahitia na riri ko tangita muire kwe muiritu ungiko ngikuhituka arahituka mwagamba ugu arume ona angigwa makomenete muno kwe muiritu ungigambira ugu aigwe riu uyu riu nini ndi wagwitukana na maiga uguo wamurora ari agagwika ukarigwa atiriri aregirie o ukindugamia anjire atiriri he na muiritu uyu muthaka ndakwenda oro uguo you know kaundu karoneka kena gitio no andu matigire gwitwo uguo eta mundu muikarie thi kana mwire atiri hello excuse me ukimwire uria urenda no aca riu riri utukene mahinda haya arume ingiri na kwe arume department cia no nginya mundu wothe athia kiendaga na atekwenda na ndirahe na muhiano tikindu ta IT rukoraga ringi kuri IT ri turi ture tuothe rwenda kandari tuturaga hau nginya niraigua etagwatia suffocated tothe nturoka hau no tumona tutiroka ati ndu machine ni hangire ni tondu niwe marenda mwanake nao anake ni maharacagwo atumia ni maharacaga anake na kana athuri ndakwira thiko ici ikoragwo i both sides waboririkane airetu ni aingi gukira arume koguo no ukore ina no office kwina mundu rume na airetu othe maitho make niho marorere maitho mao niho marorereirie koguo ri hena nginya competition gatagati kaya kairetu aya tondu me wabici imwe nie ni ndiramwenda nie ni ndira o ni aramwenda atiri we wi mwanake ni urarigwa atiriri ucio ni waithira ucio ni wambui ucio ni njeri so aka block othe tondu riu ni arona atiriri ndathie no uyu guku ni tukuharana no uyu mekuharana no uyu na nigetha nake mwanake athengie haro thiini wa wabici akamathengera ona no amere uyu girlfriend yakwa akihurira thimu nigetha meciria mau mena mori mamarute wira-ini ma concentrate na wira uria mandikitwo matigane na meciria mau mena momoru nigetha mwanake ahote kuruta wira mwanake no atuike harassed nginya wiguage ndahota kuruta wira ona muiritu the same way ona muiritu the same way ati aririkana ndaroka wabici ningi ngamukore ningi anjetereire yiko mundu urawe kogo ni your boss koragwo very serious your boss tondu nurarigwa atiriri mundu uyu ri ukumuthita kuri u ngumuthita kuri u ni kuri airetu masafaga na ku thiini ndahota narenda wira ndingi muiritu nginyone na kana ararora kana na muciari ararora kugu muiritu ni arenda wira wake no ni boss ni ambiriria na muiritu ni agete atiriri ni ngwenda gwakorwo ndina mucie wakwa na tondu most of the times these bosses have families ni ndikwenda kuhutania na boss uyu muiritu akegiginyaniria hau akegiginyania gutire kundu angiuga tondu ona ngitua kugweta uguo ri no akorirwo ndagwete ainukite koguo ukona people are suffering ukona muiritu ucio mani arasafa no ni kuri mendaga ni kuri stira ungikorwo na boss aratindikiriria nawe niwe urenda nginyona no urathukia boss akorwo kuguo maundu make matiri no muiritu akorwo aiga atiriri u niwe ndirenda guku nikuo ndiresi u niwe ndiranyitukia riu ni mathina makwa mothe ni meka atia ni mathira so they are both ways no akorwo ni boss uramutindika kana akorwo ni muiritu uratindika boss gwika atia ndi muiritu kana ndi mwanake ndirenda gute wira wakwa na ndirekora ndirahahamwo kimwiri kana ndiranyarirwo muno wira-ini kimwiri sexual harassment I'm harassed sexually no ni wira ndina bata naguo nigetha ngirere kana ndirere it takes a bold move no nginya ukorwo we very bold wita muiritu na no nginya usari umenye ru tondu mundu ni ndirona maundu maria mathiete ri abo mukore omwire umire ni haria riu maundu maya ndirona udindikite na udindikiriirie ri ni he kurema koguo na ni nguigua nginya ona wira wakwa ni urahatiriria na handu hanyume haha tuhitanitie ri na handu ha nguthite ri ni ndirenda njarie na munini waku nituge kwina mutumia munene na neighbors most companies HR makoragwo mari atumia most of them amwire atiriri ni ndathi kwaria na HR tondu kuringana na mawatho wa kambuni ri ndwagirirwo ni gwika uguo koguo ri twagirirwo ni wagirirwo maundu maya uritindaga ukinjira ukindindikagiriria ni ndirenda na ndirenda kumarehe wabici tondu no ithukirie kana iguthukirie na ndirenda na andege mekoraga situation matangeta kuma ni tondu wa kuria uria mareretwo ati kuhutio taru mundu rume kuhutio ni muiritu na ti mundu mendugu akona tatari uru arekwo mundu rume niguo bitu nuonaga tuge mundu rume ona taru ona no njuke nguhutie na nduone ucio tari undu
no nie ũngĩũka ũhutie na tũtirĩ handũ tũkoragwo tũnyitanĩte nawe Njoroge nĩngũkũria kĩũria weka atĩa nĩ atĩa wanjĩka koreciria atĩa kaĩ ũmũthĩ kaĩ arĩ atĩa no mũndũrũme kũhutia mũndũrũme ona is normal nĩtagũkena akena atĩ haiya nginya kairĩtu kau nĩgoka na kanjogotha nginya ona nĩkangeithirie nginya ona nĩkahagire rũcinĩ na rĩngĩ yuma ngeithi nginya nĩkahagire rũcinĩ gakĩingĩra wĩra koguo communication ĩgacenjia ageciria ũyũ ara communicate ndeto cia wendo na niĩ nake mũirĩtu hĩndĩ ĩyo na ndarĩ kuu no mwanake rĩ nĩakenire already tareke njũria atĩrĩrĩ mũirĩtu gwĩkĩra nguo nguhĩ ofici na arume gwĩkĩra twĩho tũmarekĩra tight ukona mũndũ ũcio atirĩ kĩndũ arakĩra gĩtaroneka ĩyo nĩ harassment na nĩwonaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ nginya ona ũkĩandĩkwo wĩra rĩ there is a code kũrĩ dress code ndakwĩra haha terms icio ũracaina hena nginya dress code tirĩ mwe mũndũ anoka wabici ngamũria nĩkĩ kĩu wĩkĩrĩte uma uinũke tirĩ mwe kana ona mũndũrũme but andũ arĩa makoragwo makĩenda gwĩkĩra nguo ũru mũno most of the times nĩ airĩtu ukona mũirĩtu ekĩrĩte nguo ona ndangĩinamĩrĩra kana hĩndĩ ĩyo akagũithia kĩndũ deliberately nĩgetha ainamĩrĩre na nĩwamenya arainamĩrĩra wabici ihũrĩte arũme wabici ihũrĩte nginya athuri wabici ihũrĩte nginya atumia na kairĩtu nĩgoka kagũithia kĩndũ kainamĩrĩre na kainamĩrĩra karatigwo na gũkũ gwĩ gũtheri koguo mwana ta ũcio agĩrĩirwo nĩ kwĩra if you cannot keep up to the code of conduct ĩrĩa tũkũhete rĩ ya dress code rĩ inuka koguo na harassment nginya akorwo te mũndũ nĩ agwĩka kana kũhutia kana kwĩra ũndũ ona ciĩko iria mũndũ areka kũu wĩra-inĩ na andũ gwĩka tũndũ suggestive gũkona kaũndũ kau areka nĩgetha agũtempt na ndũrenda we ũtekwenda sexual harassment yuka hĩndĩ ĩrĩa we ndũrenda kana gũthiaga te mũndũ mwe ndarenda ona no mũkorwo inyuerĩ nĩ mũrenda no it is not the right time tarĩu no ngorwo nĩ ndona mwanake wabici na nĩ ndĩrona nĩ mwega nake nĩ aranyona na nĩ mwega na nĩ arona ndĩ mwega rĩu ũrĩa nĩ mwanake na nĩ ndĩ mũirĩtu na nĩ arona na niĩ ndĩ mwega ndagĩrĩirwo atĩ ithaa rĩrĩa ciria no anjogothe nĩ ekũnjogotha that is wrong ĩyo nĩ sexual harassment ndagĩrĩirwo anjogothe mwagĩrĩirwo mũkoragwo na mũbango hingo ciothe ũndũ ũrekĩka hatarĩ habange kũu nĩkuo kũharas andũ aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri arauga atĩrĩrĩ niĩ ndandĩkĩtwo ndĩ ndereba ngĩharacwo nĩ mũtumia ũrĩa ndakuaga kinya akĩndwara na nyuki na ndarega ũrĩa endaga mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩbutwo wĩra ĩyo nĩ harassment no athite mũndũ agĩkorwo nĩ amũhutĩtie rĩu tiga kũmĩkaga suggestions ũraririkana nyina njo nĩainĩirwo ũhoro wa kĩrori na gĩkĩrio macabi oya cabi ciaku ũcio nĩ mwanake warĩ mũgĩ ta rĩu ũcio nĩ ta we ũyũ tũrerwo haha to ta rĩu mwanake ta ũyũ rĩ na nĩ anyitana na mũtumia wa over 50 rĩ na okorwo nĩ mwanake mũnini rĩ ambia kũmake moves irĩkũ mwanake mũnini tondũ ũcio nĩ mũriũ na mũtumia ũyũ wa rika rĩrĩ marerana atĩa mũikĩrie cabi na Ngai nĩegũkũrathima kũhe wĩra ũngĩ oya cabi ciaku oya cabi ciaku tũrathiĩ na mbere na kuoya ciũria ciaku namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2284 tũrarĩria ũhoro wa kũnyarirwo kĩmwĩrĩ kũrĩa mawĩra-inĩ maitũ andũ aingĩ mũno mainũkaga mũndũ arakarĩte hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ nginya matatũ-inĩ Madam Jane matatũ-inĩ mũndũ aroka arenda gũikarania naye nĩgetha aigue nĩ akũhutia na atumia mũno nĩ mahutagio gĩthũri nginya taũni Nairobi rĩ ũkĩhĩtũka na ũyũ maũndũ-inĩ maku kona mũndũ araiga guoko ũguo nĩgetha akũgũthe gĩthũri aigue nĩ akũhutia nyondo ĩyo no harassment tondũ kũu nĩ gũcogotha ta rĩu tene rĩ rĩrĩa andũ mokaga Nairobi na mabathi rĩ wahota na ngari tia kĩrũ andũ maikara karĩ gacuma karĩ haha kanyitagĩrĩrwo ũkona mũndũ agũtindĩkire ũkageria gũthiĩ na mbere na nĩ mũndũrũme nĩ weak gũkũhutia tu ũguo no aigua already nĩ gũthũkire ũkageria kũmũthengera ũkona nake no kuo goka na nĩ mũkuma kũrĩa mumire mũkinye Nairobi athĩnĩkĩte mwĩrĩ ũguo that is harassment no ririkane mũndũrũme ũyũ no we ũrethũkia we ona kũu ndũrĩ ona no wĩcirie nĩ kũhihinyana mũhihinyanĩte mbathi-inĩ atĩ nĩkĩo aragũtindĩkĩrĩria no tikĩo hakiri ciake ciĩ kũngĩ nĩ mbuthu biũ akuona na nĩ kĩroko rũcinĩ nĩ wĩra ũrathiĩ agoka gwĩtindĩkĩrĩria hau ũkarigwo kaĩ mũndũrũme akarĩ aimire rĩ kaĩ aimire ha karĩ kwaraire tondũ na ti mũndũ mũkĩũaine nĩ mbathi-inĩ mũnyitĩte cuma mũtindĩkanĩte kũrĩ angĩ nao mathiaga kanitha na tũkuhĩ na enda gũikara harĩa gĩtĩ kĩa mbere tondũ gĩtĩ kĩa mbere rĩ ta rĩu kanitha nĩ thiaga kanitha wa Catholic nĩ ikoragwo na kĩndũ kĩrahitha mbere no gĩtĩ kĩa mbere gĩtirĩ ndĩna example he kũndũ ndĩrathire kanitha na nĩ atumia atheri mekuo kairĩtu karoka na gatirarĩ ka ngurubu ĩracemanagia kanitha-inĩ woka rĩ gekĩrĩte gakuo gakuhĩ
na hende yo ri twina mufia witu haria mutumia omwe ri araruta suka arakanengereria no karamucokairie suka wake wa suka waku arakimwira atiriri nae ndũgũikara haha tondu kanitha ina ngorofari ndiũikare kũrĩa igũrũ kairĩtu karehiũririe na nĩ kwarĩrio tũrarĩrio harĩa na hĩndĩ ĩyo ndĩra imagine tondũ nĩ kairĩtu kanini oko itha mamu wao kũu ka tata wao ũmwe wao no nginya gĩko kana cũcũ wao tondu kararĩ kairĩtu kanini nguo ĩrĩa gekĩrĩte na nĩ kanitha na andũ aya othe mekĩrĩte uniform cia kiũngano ndoria rĩu marĩ ici nĩcio ciana iria citũ tũrarera nĩo tũrarora kweri no mwathani atũririkanire kwĩna ciĩko nyingĩ mũno cikoretwo ikĩumĩrĩa cia andũ kũhahamwo nginya igacũngĩrĩria ikuũ twagĩrĩire kũrora nĩ atĩa twagĩrĩire kũrora maũndũ marĩa tũreka na ndiga maũndũ manimo macũngagĩrĩria kũgĩe wambe menye andũ matikague ũru maige atĩ ndĩraiga atĩ wekĩra nguo njũru wagĩrĩire kũnyitwo kĩa hinya wekĩra gũtirĩ kĩndũ ta gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũnyitwo kĩa hinya kana gũkorwo na thĩna wa kũhahamwo kĩmwĩrĩ no nĩ maũndũ marĩkũ tũrathoma nĩgetha tũmenye ng'ania ũyũ twĩ nake kana ũyũ twathi kũnyua cai nake kana ũyũ twathi kũnyua gacohi nake no anjĩke kĩũndũ kĩũru no aniharasi na rĩngĩ twandanĩirie ũndũgũ wĩra-inĩ mũirĩtu nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya nguo ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kũringana na harĩa arathiĩ tarĩu angĩkorwo nĩ kanitha arathiĩ rĩ nĩekĩre nguo ya gũthiĩ kanitha tondu kanitha nĩ gũthi kwĩnyihia na kwĩyaũra haria he mwathani angĩkorwo nĩ gũthi tũrathiĩ mathi pati na arata ake rĩ ona angĩkĩra jeans rĩ ndarĩ na thĩna nĩ athiĩ angĩkorwo nĩ arathiĩ gũcamania nĩ tuge rĩu we Njoroge nĩ mũgũcamanagia na mũirĩtu ũrĩa wendete na nĩ ũkire na mwanake ũngĩ na niĩ nĩ ndoka haha nĩ ndacuhĩrĩra nĩ twendete gũtwara kuma na thutha mũno matithiandĩtie anga mũndũ eiki makoragwo marĩ aingĩ kwoguo ũgĩthiĩ tondũ ũramenya ũyũ mokire na Njoroge no wa mũhĩrĩga ũrĩkũ rĩ ĩkĩra wega no rĩu rĩ rĩrĩa ĩkĩra gakuo gakinyĩte haha maru igũrũ rĩ gakinyĩte ciero igũrũ rĩ na haha nĩ mũndũrũme ũgũkĩte nake mũrata waku ati muoko gwĩcamania na arata aya rĩ mũndũrũme ũyũ ndegwĩcirĩria ũhoro wa kairĩtu gaka ona angĩkorwo hakiri tiuma kuo mũndũrũme aprovokagwo nĩ kĩndũ kĩnini biũ na akona atĩ titherwo mũirĩtu egũkania kũmenyaga nĩ ekũndega no mũndũrũme ndangĩhota rĩrĩ ndarĩ na self control ũguo nĩguo arũme mombĩtwo iyo ndĩgũkorwo tũtiguga atĩrĩrĩ Madam Jane ta tũraiga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ nĩ okire ekĩrĩte gakuo gakuĩ kana ekĩrĩte ũrĩa kwenda rĩ ukiona no nginya ũrĩkĩona no itua rĩrĩa ũgũtua rĩ ithe rĩtiagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩonania nawe wĩna control na no ũteithie mũndũ ũcio kwĩhumbĩra wega ona wagĩrĩirwo mwĩre wĩta mũndũrũme wĩgĩrĩirwo mwĩre nĩ andũ maigana mena mũirĩtu nĩ wĩkĩrĩte ũru andũ arĩa tu makoragwo mena ũru na irĩtu madressete ũru nĩ andũ arĩa makoragwo tuge nĩ wagera handũ bus stop wĩkĩrĩte gakuo kau wĩhiũrĩtio thiĩte acio nĩ ũigua ũcio nĩ atarũrĩirwo nguo kana nĩ ũrumirwo nĩ ũraigua irumi na kũu kaitũ no kũhũtũka kahũtũkĩte gathiĩte no nĩ karaigua irumi na kũu background rĩu ũguo gũtiagĩrĩire kwoguo menyaga kĩrĩa mũirĩtu nĩ amenye nguo ĩrĩa arekĩra kũringana na harĩa arathiĩ na tũtiramaima ũhuru wao wa gwĩka matua mao tarĩu he mũirĩtu ũrandĩkĩte handũ social media na ndageria kũmũunderstand aigire angĩrio orĩtie kĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũmwe worĩtie kĩũria nĩ gũcokererio nĩ arata ake akĩũria atĩrĩrĩ arũme othe kũngĩtuĩka a Kenya nĩ matorwo ganda rĩ arũme othe nginya kahĩkara kanini ũngĩka atĩa akiuga nĩ gũkena ingĩkena tondũ no hote gũthiĩ kũnjũngũ hwaĩ-inĩ itarĩ na guoya atĩ no hote kumagara thiĩ kũndũ guothe itarĩ na guoya no hote gũikaraga hakwa balcony-inĩ itegwĩtiria gwĩke maramari kĩngĩũka kĩnyite kĩa hinya ũkona airĩtu nĩ marekana na guoya andũ aingĩ nĩ marekana na guoya nginya ũcio wa harassment ũhoro wa kũnyarirwo ndiũ ũrĩa tũngĩka tarĩu rĩ nĩguo taguo ũcio arandĩkaga ũhoro wa atĩ korwo no hote gũthiĩ kũnjũg ndũngĩthiĩ kũnjũg na jeans na ndũngĩthiĩ kũnjũg na nguo he nguo iria wĩkĩrĩte cia kũnjũg no mũndũrũme ũrĩa ũrakuona rĩ arona ai ũyũ rĩ ehumbirie atĩa no no igua rĩu ũyũ ekĩrĩ addressete kũringana na ũrĩa areka nĩ kũnjũga aranjũg na ndangĩkĩra nguo itaringanĩte na njogi niyo areka reke athiĩ mahenya make no etigĩre rĩrĩ mũndũrũme ũrĩa amuona arona mwĩrĩ ũrĩa ũcorete ũrĩa nguo ici cimucorete mwĩrĩ no igua ũrĩa hakiri ciake itirĩ kũu hakiri ciake nĩ njogi ni areka kwoguo rĩ andũ nĩ mekunindi marĩno mamenye atĩrĩrĩ atĩ wona mũndũ ndakwĩra nĩ gũkũringanaga na harĩa ũrĩ na nĩkĩ kũrekwo ihinda-inĩ rĩu mũirĩtu nĩ kũnjũga aranjũg tigana nake ona kĩharo ndona andũ makĩhũra mũbira na mĩbuto na swimming athire gũthambĩra tigana nake kwoguo angĩkorwo we intention yaku ya gũthiĩ swimming ũthiaga nĩgetha wone airĩtu arĩa mokaga gwĩthamba rĩ you have the wrong intention andũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya na wĩ swimming-inĩ ĩyo matige ihoro wa gũtũmĩra andũ nudes kwenda matũmanagĩra mbica cia rĩrĩ rĩngĩ mũrutaga wĩra na mũndũ agũtũmĩra mbica rĩngĩ ona nĩ forward na ti yake nĩ harassment ĩyo nĩ harass tondũ wa rĩrĩ rĩu wandũmĩra kwĩ kĩndũ ngĩndũmĩra ndigwa atĩrĩrĩ tarĩ kwĩ mũndũ ũngĩgũtũmĩra kĩndũ gĩa atĩrĩ ũũ gũtirĩ kĩndũ atũmaga kĩega
ona ndukuhingura ugatharia gutire kindu gituma kega ugatharia. You know, some of these new things uratumira mundu ejaga bisa yake na mutiringanaga itheru ona gutire handu mugwatanagira nake kiundu tigo wira-ini wira ukinyitie ha wina wira utigitie urehe turikiriria ha uguo acoke gutumire bisa teyo ara suggest ki arenda wone ki arenda gukuonia uguo niguo hana kana arenda gukuonia arenda gukuona uhana uguo bisa we hana kana arenda kuga atia andu ni matige gucoka gutumani na bisa nudes he athonge kugitira ungetumirwo taru tuge wira-ini mani urona uyu wa gutumira mani munene waku kana ni mundu uramenya wathie gutwara mbere kana wathie kumuthita wira waku no wathira mundu nda gutwarwo king'ang'a-ini niguo ndakwira ukamwira atiriri thimu tigiceraga nituge muceraga na Kamau ungera Kamau atiri Kamau makania Njoroge kundumagira nyamu ici ningumu block Kamau mukanie onokonia Kamau tarora nyamu iria ndiratumirwo ha ni Njoroge tarora ici riu ni bisa ici ni bisa arenda kunyonia atia riu Kamau ni egukwariria especially when it comes to workplace tondu wira-ini andu makorwo mese ona magicogothana ri ni makoragwo makimenya hena ga close haria kagituma ofutwo wira rucini na njigua no ikire wira nginya uthie thiini morals ni morals cia wira tondu ukuonania atiri agikorwo niguo ra behave ri gwi customer gwi client aria muna deal nao nditikuga ona no ukimacogothe. Haya, mimi nilirepiwa na boss wangu na akanifuta job na alikuwa HIV positive. Oh my Jesus. Ndanajira ritwa riake. Ucio no athite tondu ari first of all no iguriga she was raped. Kuripo wajamenya ratiwera ni criminal. Eyo ni criminal. Ona ni hera wabici. Yes. Ona ni hera wabici. Ati boss ni anyitite muiritu wira-ini na akamuripo. Amunyita kia hinya. Eyo ni criminal. Eyo hatiri kwariria eyo ni criminal. Eyo na muiritu ndagi kuga ati ni ngufutwo wira asa ni criminal. Thie gwa borithi wandikithie. Ni kuri mutaratara ya mundu anyititwo kia hinya. Thank you. Haya, mundu gakanjira atiriri nie ndanyitirwo kia hinya ni kazi muiritu na Ivasha. Ni kazi ni muiritu na Ivasha. Yani ni mundurume no anyitwo kia hinya. Mundurume ni anyitwo kia hinya thiko ici. Ndakwira atiriri. Yes. Airetu ni aingi guku gukira arume. Yes. Koguo mundurume no anyitwo kia hinya. Ona ni uguputwo ina kona ndonona hindi kurathia social media o mundu munene gukwa airetu makirwa na mararwira mundurume ni kunyitwo kia hinya. Gusi atiriri Madam Jane ni tukwenda kuhana tari kuringa itheru uhoro wa kunyarirwo na kunyitwo kia hinya ni uhoro serious, very serious andu matige kuona tari itheru ti itheru tondu ona nyingi iracungiriria gikuo ukaigua mundu kaundu kanini wiciritie no itheru harariri mwana ni yakuire andu matige kuringa itheru na mwanake ore ukwambiriria ndugu na muiritu atige kunyitithania ndugu icio cie nyingi endana na muiritu umwe wona mwamena na mutige no tiga kumuonia ni umwendete ukonio wa keri na wa gatatu tondu no maricamania na ni kuriuma bara no kuriuma haro. Haya, he muiritu rajira etagwo Lilian na koragwo LGBT no LGBT LGBT ni lesbian, gay, bisexual na transgender. Araiga atire no korwo hini tondu ni molestirwo munini araiga no korwo hiyo kire aingiririe gikundi kiu kana tukire mundu wa mwena ucio ni tondu hihi ni hahamirwo kana kenyarirwe munini ni gukaga undu tocio andu aya makoragwo me sex cieriri ikoragwo i birth ni direciria ni tondu no we araiga atire we ni LGBT kogo ndeci no ni lesbian no korwo aingirie lesbianism tondu ni hahamirwo munini asa ni kuri maigagira lesbian ni kwagana to tari uri no aigiria mwana form 1 na mwana utuire nake class 8 ginya class 8 wa muigiria form 1 ni ambia thie kuonio mitugo iyo hau hatiri harassment iyo nake wahahamirwo kimwire munini hirigirike atumire amene arume iyo ni applyaga mundu wothe wananyitwo kia hinya ona mundurume akaigwa magigi ona akaigwa thithi tondu na hingo ciothe wakinyitwo koguo that iyo no apply okay pole sana Lilian ndiri gucariria mutaramu wa maundu macio. Haya, airitu ingi maraikara nyondo cienja riu ni ndiwira ni ndigagwa ndimuhahame na ndigeta kumwira acokie. That is part of the dress code. Ndwagirirwo ni kuonwo haha hatiagirirwo ni kuoneka haha ni haku ni hakwa na muthuri waku wi mucii no ti utuikage ati farari urathi uigiria andu githuri nja irio cia mwana ciothe cienja ati woka wira-ini ri haha ngiruta wira oguo ri Njoroge haria
na ndara concentrate ararora ki ararora haha na ndirakwira mwana mundu rume no nginya angiona ne maitho makiri ho na ne waigirwo haha irio cia mwana haha ukwa akorora ni undu wake riu wagirirwo ne akanio no harassment no harassment iyo tigwe ya gwikirwo kuko na mũirĩtu akiuga atiriri it is my dress my choice ni agire kumenya ka dress yake kana nguo arekira ri kanira hahama mundu kana niranyarira mundu ngikimeciria kana kiria uria muonere wake wa maundu true my dress my choice ko niku ni my dress my choice niko kuuragira my dress my choice hegwo ngikira wikira fuginya andu makuhuria ruhi maigwa hegwo ngikira wi kanitha-ini andu mambie kurorana alafu makaiga riu uria nu aimire nyumba ogwo nyina imaku akiuma nyumba nyina imaku ndandĩkĩ kĩrĩa kĩragia andũ mũno ndona nĩ ũhoro mwega ũcio airĩtu arĩa mekagira ũru nĩo metigĩrĩtwo nĩ arume nĩ ngũmba kuma Mathare North arĩa mekagira ũru nĩo metigĩrĩtwo no gwĩkĩra ũru nakuo rĩ arume ingĩ no ma interpret ũru no wĩkĩre ũru no mũirĩtu oe nĩ ekĩrĩte wega no ithuĩ no tũmũjaji tuge atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩ ekĩra ũru mũno nake mwana keige atiriri ungiona uyu ekirite u ni ari okoraga na haria wanyita ni ari okoraga na haria no muiritu ri ekirire innocently gueo agithi gwika maundu make mari athie gwika no mwana keri ni amu misjudge na mu interpret atiriri aya ari ni aramaruga na haria utuku ndungimenya ka no age iriku wanyita riu ni wacio nderiru atiriri gutire reason ni mundu rume agikoro nayo kana ona mundu o wothe kuga ati areka kiko kiria eka thutha wa kwena muiritu enjaga kana ekirite nguo iria uria kwenda tondu tana na guku turukana iritu maturaga matikira kindu guku iguru no ndukaigwa mundu mutumia waku anyitetwo kia hinya koguo anga ni meciria tondu na teneri tene na tarua andu aria makurereirwo icagi-ini ri ciana cia tubagira hamwe rui ugakora toiretu na tumwana na gutire mundu ngeciria thai uguo thaisi makore igwa kairitu gaku kaima ruwe na imwana ona no igwe riu asta mutwe ni uthukire nikie gwikaga na kuoima no tene magutiari uguo koguo ri ni mahinda macenjetie njeroge magathi macenjetie kuria ciana cia tuiritu na ciana cia tuhi ati na gugiuka horo wa social media gugiuka horo wa bica gugiuka horo wa modern ways of living leu koguo maundu maria mena mutwe ri ni maingi ona no weciria mwana ndoyo undu ahota gukwira undu uri gwatiriri uyu amenyeire ku kai uyu uguo where did you get that from the TV na kona niguo kwagirire haya mundu uri kuhea wira wikaire tu okawe intern kana we mwanake okawe intern no ndarakuhe wira ati tondu ni ukinyanire ikiro arakwe tondu ni ona wikaire tu kega kana we mwanake mwega that is taking advantage ko uri mwana tithero ni muiritu Olrikane muiritu agithikana mwanake agithie intern is desperate tondu arenda riri nigetha atuike ni aka graduate hari ari ni akava mieri ino 3 na ni wa muoya na nona we arorete haria arahutia karurigi gake nigetha atuike ni graduate ni arikia college ucoke utuike ati oka handu ho muonie wira nigetha akorwo ni gain experience agicoka gucoka cukuru na nigetha thia kandi kwa mwandikire marua mega ri na eno wa take advantage uguo ni kuhitia it is wrong hey traketoria atiriri koguo mundu wa mundu araregana na ithuĩ araiga atiriri mundu ekira nguo ici cia kereri ciratuma mundu meke uria kwenda na twaheana muhiano wa kundu tana kuria turukana ni meciria ma mundu na uria ona ona ahiukirwo tondu ni akiona ari uria gwika niguo uditamainaga mundu mena imaramari koguo mundu gwitwa mwe tutire andu twiga ati arume manyitana ke hinya tondu mutumia nekete nguo cihana tutingigo guo na tutingitikirio guo haya airetu ni uhoro aca ndakorwo ndathoma mundu ngekanjira atiriri haha ni araiga morning inoro yo ndathoma haya ucio ngekanjira my friend was introduced to lesbianism by a reverend no amuthitange no amuthite wa introduce mwana lesbian niki urahunjia we a whole reverend niki urahunjiria Kristo aku uramonia ati reverend kanitha-ini wira ndari gwake mucie wira na ndarenda gucaria ndungata ici ciothe ciuke haha nigetha tugakinya iguru na tukona uthamaki wa tene na tene arona uthamaki arafundithia mwana ukuona uthamaki na kumwira akome na iritu ari angi ni gutiagirire ucio na ti reverend wagirirwo ni gukorwa akirugama pulpit ahunjirie andu nituroria mutungatiri muthungu mwe wahahamire ciana aranyitwo thutha wa miaka mingi muno koguo mundu amenye andu mamenye atiriri wahahamwo thitanga mundu thitanga tiga gukira no tige gwitigira ati gukorwo na thoni ati kana andu mekuga atia niwe
na bareno ya ekuo muno ni ndimionete social media ndingi ni marario horo wa ona ithuĩ arũme nĩtwagĩrĩire kũ denounce tũigua mũndũrũme akĩgana ũrĩa arekire atĩ nĩ ndakagorire ngwara na igĩrĩ kĩgatũmĩra fair ĩyo no harassment bado nĩ harassment tondũ wa rĩrĩ wamwĩta nĩ tondũ nĩ ũramwenda wamũgũrĩire nĩ tondũ nĩ ũramwenda wacoka kuga no nginya akũrĩhe wamũgũrĩire na hinya nĩ ngingo akũnyitire agĩkũhihinya ngingo nĩgetha ũtuĩke nĩ wamũgũrĩra ngwara na igĩrĩ asa nĩ tondũ warĩ na ka relationship nake rĩu ona kwĩgana rĩ ũreganĩra ũ nĩ kũũru na ciana citũ nĩ cirona ũũru na nĩ cironithio ũũru na nĩ mĩena yothe anake ona airĩtu no arĩa hinyĩrĩrie biũ nĩ airĩtu tondũ rĩrĩa mũndũrũme eciria atĩ akũgũrĩra ngwara na igĩrĩ mũramenyanire ira na mũramenyanire through a company group ya arata mũramenyana ira mũthenya ũyũ ũngĩ otika haiyangania nĩ kaitu kau nĩ kega agwĩta tukĩrĩanĩre kagũkũ haha ũnyue ngwara na icio cierĩ ũcoke ũtuĩke atĩ tondũ nĩ eka ũguo rĩ no nginya arĩhe no ũgũtũmĩte ũke ũmũgũrĩre wathi kĩrabu mũndũrũme wagũrĩra mũndũ gacohi rĩ ona tũtigakĩgwete njohi cio marĩ tũtikahũrwo rĩ no nginya mũirĩtu ũcio nĩ bound nĩ muohe kĩwatho atĩ no nginya akũrĩhe mũirĩtu ti muohe gũtirĩ watho ugĩte no nginya akũrĩhe gũtirĩ tondũ na mũndũrũme akĩhũra mũtumia hĩ atĩ njohi yakwa ndũngĩnyua tũhũ nĩ amwĩrĩte ndĩrakũgũrĩra njohi tondũ nĩkĩ ndĩrenda nĩgetha mũirĩtu ige atĩrĩrĩ angĩkorwo ũkũgũragĩra njohi nĩgetha woguo rĩ reke njohi ĩikare kana ngũcokerie mbeca ciaku kwanza thikũ ici airĩtu mathiaga they want ihinda rĩao girls can go marĩiki na enjoy na have fun yao na mũndũ acoke athiĩ koguo ti kuga atĩ tondũ nĩ wagũrĩra mũirĩtu njohi kana nĩ wamũgũrĩra kanyama atĩ no nginya akũrĩhe no ũgũkwĩrĩte ũmũgũrĩre mũirĩtu ũmenye rĩngĩ kwa nyina ndĩ ndarĩ ya mũciĩ na ithuĩ ona inũka ndegũkora irio arũme matigitige kũharas airĩtu. Mimi nilishikwa na nguvu na bwana wa sistangu nikiwa class 4. Kuna shiko nyingi muno cia kunyitana kia hinya. Nginya imwe niratuma njigwe thithi. Imwe ima thithi. Tajira atiriri your sister in-law ni acera. Nekirathi kia standard 4. Surely urecirie we mundu we nduri mundu no gae nyamu. Ino ni criminal case. It is criminal. Na mwana to ni agide ku protect na twaro igoti-ini arekwo athite. Tondu andu ingĩ nĩ makiraga tondu rĩngĩ nĩ mũndũ wanyu kana wĩra-inĩ tũgũkwĩraga tondu tũkoragia mũno horo wa wĩra-inĩ na ti mũciĩ mũno andu ingĩ nĩ makiraga atĩ nĩgetha kana ũkaigua atĩ ũhoro ũcio reke ũcotwo kĩmũciĩ andũ nĩ matige gũkira tondu wahota gũkira ũkorwo nĩ kĩronda kĩrethegea na kũu thĩinĩ na rĩrĩa gĩgatumũka gũtigakorwo gwĩ kwega tondu ũkoragwo ũhingĩrĩirio ũndũ ũtũraga ũririkana na wĩna marakara maguo koguo kĩronda kĩu nĩ gĩtige gũthegea immediately gĩko kĩu gĩekĩkana no na gĩko kĩu ti kĩega thita ndona andũ ingĩ mũno makĩnjĩra na ũhoro nĩ ngũthiĩ naguo na mbere wa sexual harassment rĩu tũcoke mĩciĩ-inĩ na ataaramu aingĩ ũtũthiĩ na ũndũ wa meciria na tũcokanĩrĩrie meciria na rĩmwe ndĩrehe wakiri wa kĩwatho nĩgetha tũrore mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa na njĩra ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩmenyerera no kũringana na ũguo twarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ code of conduct rĩ mũndũ andũ aingĩ nĩ mathomaga hau kweri andũ matithomaga tondũ people are desperate when you are looking for a job you are desperate koguo ona nĩ toke apply karoni bengi ukiapply karoni bengi rĩ ũihũragia haha tũtũ tũngĩ ũihũrĩtio haha tu close rĩ tũtindanagĩrĩra tondũ we ũrenda mbeca icio ũgacaina ũgathi kũrĩa ũrathi nĩgetha ũikĩrio mbia it is like that even with the code of conduct ũkarora page ĩno na ĩno you want a job nĩ ndetĩkĩra tarũ matho mamwe mũkorwo mwĩkĩrĩte maritũ ma kũgirĩrĩria sexual harassment mawĩra-inĩ nĩ ta marĩkũ harĩ kodi-inĩ ĩyo nĩ ta kuga ũngĩkanyitwo na gĩko kĩa sexual harassment no kũbutwo kabutwo no hau hatirĩ kwarĩrĩria on hatikoragwo first warning second warning asa it is there in black and white at a sexual harassment in the office is prohibited koguo ngikanyitwo no kuinuka na nĩ ũcainĩte harĩ no bado no icoke ithie nginya ituike ni cira no ituike ni cira tondu riu ri mukwandiki ni wa kufuta enake oyo kuharacaga agiuga ni agũgũthita ndende agũgũthita rĩu mahĩtia maingĩ hatarĩ rape na tondu rape ni extreme rape ni the worst form ino ĩngĩ nĩ ũhutirie mũndũ no ndũrĩ na evidence na tuma na mũira tondu ingĩ mataimaga corridor-inĩ ndĩ hatarĩ na mũndũ agoka kũhutĩtie ndũrĩ na evidence ĩyo ndũrĩ na evidence ona ndũngĩhota gũthiĩ kuga nĩ ndekatĩra nĩ tondu mũndũ aigua arakara aigua na kũu thĩinĩ ũkarigwo gũcoka wĩke atĩa nyonaga wĩra-inĩ airĩtu mandĩkaga mũgĩra mũndũ message akamwĩra atĩrĩrĩ ndakũhe warning niĩ ndũkahutie rĩngĩ kana ona angĩhũtũka ũkareka ahũtũke
na tu relationship itu na wira-ini ri ikorwo ni wira na nie ndi boyfriend nie ndi boyfriend okire gucaria guku ndokire kuruta wira wahutia ringi ugutwara kwi HR tondu iyo ndiri na defense ndiri na handu raiga atiriri ni ng'ania nionire asa ringi ndiri na evidence ona hanini riu mwire we mwiritu wiyumie umwire kesi ino yoka ringi wanje ko ringi tugutwara na wabici ni ndiukire kuruta wira ndirukire guku kuthumburwo kana kuharaswo ni mundu ona hanini turuta wira mundu ainuke gwake he andu tugikinya tu respectanagia atiriri ati mwiritu anjira no ni no na no ho ihinda riu rikinye ati mwiritu akwira sanisa nayo kamuonia atiriri airitu ni aingi no ti akuonia no kamuonia no nginya atakiri wewe wiki muciare na ni akwira ni akurega first of all mwiritu gukwira no ni akurega ndurakurifai ni arona nduramit kiria we akoragwo agicaria to mwaka akorwo niwe mwega we no korwo niwe raregwo na niwe mwega na niwe mwega it can be the other way kwoguo ri tigana nake thie ningi ucogothe ungi no agikorwo we miaka-ini yo ya gucogotha ugicaragia mutumia no riri ugicaria mutumia ri he mucogothere ni tofauti ni kuri gucogotha tondu urenda kuharas mundu ucio seriously na ndui no ndungi we nake urenda nake no ri kuri gucogotha tondu haniro na atiriri haiya agakairitu gakaigi gatwara muciri no atuike mutumia no anyite koguo harassment ri ni kuri gikuharas arenda guthukia kana arenda guthukiria uhoro wa no ndona ringi moru wira-ini ri ni uhoro wa gwikithio interview mundu akimenyaga kada ndirakahe wira no kuheanaga namba ciaku menye uka wakora andu panel kumbe hari kimundu kimwe kimara mariki hau panel-ini kirenda uigire nigetha kione ha gukuruta ona gitigukwira kana ni woyo kana ndu noyo kirenda tondu nikio ire namba hoi nigikuhurire oti ona wandu ara toro nigutigire ni waheo wira uriku uyu na niguthiaga uguo na nigutura guthiaga uguo and it is a big shit mundu no athite taru ndamenya ni wahuthirire uru riu ndaheo wira ri ni matiaragia ndugithita ona ndugithita tondu wariri ndamenya urahe wira nigetha haria ngaingira ho mutego-ini uririkane ani andu eri agima na ni ma consent maiga atiriri nginya na ni urigua nginya wabici kuu ri kurai na vituko no aigua mwiritu no uretwara kwa undu ni hinya guthite koguo tondu ni urenda uretwaririra no ukorwo no ima wabagie kuhe andu matuwe maiga atiriri nita maka anjoire wirai no ndiamenya akinjoya akinyandika wira ri anyandika wira tondu aitumina ndio na ndramenya ko by the time uroka kwira andu it will be too late. Ni ndari na boyfriend no ndagia ihure akiuga ati mwanati wake ngithi gwa cifu nikambiwa akasema tufanye DNA oyo ni tutikumiareria muthenya umwe tondu ni kiuria anduka andu ingi ni maremagwo ni guthita mundu tondu andu acio matituagirwo yani cira no ikara muno magoti-ini cio tureria na wakiri wa magoti-ini ndona ciria nyingi muno ona mwendi ngithoma hatondi na wira ruko maratira na guku mwarimu anga wikaga ona guku riu to tutire na wira ri ucio ni wira wa borithi ndungioka guthitanga haha haya undu ngidona ni tondu kurikia turarikia mathaa maitu ni guthira marathira wira-ini ri are we safe ndikaire tukanini ndarikia high school ndarikia university de safe de wira-ini ndi mwanake munini de safe ona ithu tuhikanitie kana ona tayo hikite wina muthuri na gwakuri wira-ini is it a safe environment ni kundu tugiuga ati ni kundu kwina riera riega ria kurutira wira ati no urute wira na winuke gwaku we sawa gukira uria ukire rucini ni kwagiriire kuringana na kambuni iri urarutira wira uri ihana tondu watho wiho na ni uroiga na ni uronania koguo ri mundu akiuma wira ni amenya ati ndathie wira-ini and I'm going to be very safe there koguo na mundu wa kuharas kuu ri ni aramenya kigeri kiria ngigererwo nakio angioka kuharas wira-ini ndakena muno ni kwaranirie naye Kamau ni twaraniria na mundu gwitwo Jane maundu megie horo wa andu kunyarirwo ki wira-ini ki mwiri na tuona ni ciiko nyingi muno tothoma message cia andu ingi muno matwira niguo ndiu ka wina kiuria hi kana woni kana na kindu ngenda gutuongerera kana hii nigi toro nginya rume ni manyarira gono kwa na nyarirwo maybe tio
ndagatigire kuga we mwega ndema muno Kamau ndagikena nĩ gũkuona nĩ wega Kiambu no kwega no mbura ĩraturĩire ira na iyo reke yure tuone gĩa kũrĩa nĩguo niĩ ndirĩ ndanyarirwo you are lucky ndirĩ ndanyarirwo na ndirĩ ndanyarirana that is good very good that is very good thank you muno Njoroge wanahĩtũkĩra hau kunyarirwo karire kigerio kia mathabu to mekwanjagia thaa igiri ndikana ni kwenda kuheana kiria kwi good luck na wishes na gũtuĩka nĩ mambĩrĩirie ona mambĩrĩirie nĩ ngwenda kũmehe merirĩria mega thĩinĩ wa kigerio gĩkĩ kĩao na matikagĩe na guoya tondũ ciana cirarĩ na guoya ciacoka cukuru na arimũ nĩ maraigaga ciana nĩ cirathiĩte blank no tũmerirĩrie na tũmerĩre kĩrĩa mũndũ ekũnyita nĩkĩo gĩake na aciari kĩrĩa mwana akarehe akaiyũkia tondũ kĩu nĩkĩo kĩa mwana na tũtikũtikanagĩa na manegene atĩ marks cia gũkorwo ikĩnyitwo koguo ndamendirĩria ihinda rĩega rĩa kĩgeranio na mone nĩ kĩgerio kĩu mareka nĩ kĩgerio ta kĩrĩa kĩngĩ no gũkorwo tu is a national exam koguo meke matekũinaina matarĩ na guoya metĩkĩtie nĩ mekũhũtũka wakamwira tugite horo reke ngurikanie muthenya wa muthiki muri megukorwo makiarĩrĩria uhoro wa uria bururi uikaire uhoro wĩgiĩ uhoro wa utongoria na tu megukorwo na mundu gwitwo Charles Munyui ni mundu waragĩrĩria maundu megiĩ uhoro wa ni wakiri na aragĩrĩria maundu megiĩ uhoro wa mwathanĩre na mundu gwitwo Catherine Irongo uyu ni muteti meko makiarĩrĩria uhoro wa the state of the nation tabarĩinĩ ya Kimuri ni megukorwo na mundu gwitwo Michael Njenga kama ndukigie uhoro ndukigie kiugo kia mwisho nigetha nake Madam Jane atugire uhoro tareke tumuhe kamwe kagau tugoria kuga taugo uhoro hari ni cia mwisho kuringana na ndetia twarire uhoro wa wendo ni nguga atirĩrĩ tarĩu turorete ciana irorete kũrĩkia form 4 nĩ ciainuka na iria ingĩ ciarĩka kũrĩkia 8 makarikia actually wiki ino makarikia Friday macoke maikare ciumia 14 muci na moka macamania na aya marikia form 4 nuronire ihinda rĩrĩ kũra cukuru cirahingĩte hĩndĩ ya covid ciana iria iragĩire mahu itarahota gũthiĩ gũcoka cukuru na gũthiĩ kũrĩkia cukuru koguo njuge nĩ ihinda ritũ rĩu tondũ wendo wa ciana gũtitũra wendo wa ciana makoragwo magĩthaka marĩ ithako-inĩ ũrimũ ũcio wao rĩ magekora tondũ ũrĩgua mwana wa mĩaka 13 14 ena ihu ũkarigwo mwana wa mĩaka 14 rĩ nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ mwana wa mĩaka 14 ena ihu koguo aciari nĩ mehũge na twĩkare twĩhũgĩte no korwo nĩ kũrĩa kwĩna sports mariri ciana cithiĩ sports tondũ kũu na matigũkorwo mena meciria moru kũu makoragwo mathiĩ nĩ mathako macoke mainuke nigetha tukorwo tondũ ho ciana nyingĩ irahahamwo na ikahahamwo na kũnyarirwo thank you muno Madam Jane hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ nĩ ndakena mũno nĩ ndagũtikĩra kwaranĩria na ithuĩ na ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wa sexual harassment nĩ tũgũthiĩ nayo na mbere tũrehe nginya mawakiri na tũmenye nginya atĩ wakĩria itherũ rĩakĩra rĩahunyũka makĩria nginya no wahota gũbutwo wĩra na wĩkore wĩ Kenya ũgĩciria rĩarĩ itherũ asante sana hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragĩria ũhoro wa uhoro wa ciko cia andu kunyarirwo kimwiri hindi ya mari wira-ini na nindi na kindu kingi nguongerera gukwira ona kahinda gatari kura twaikiria ni gucokerera mohoro maitu ma ithaa rĩa thaa ithatu na nderi twagacokia kiuria kiu kana rĩa nyito